Kwa ihinda rĩa mĩeri mũgwanja mũtũrĩre ũkoretwo ũgarũrũkĩte ũkĩringithania na ũrĩa maũndũ matabanagio hau kabere kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kambuni nyingĩ na sekta ngũrani arĩ imwe wa iria ciahutirio na njĩra nene nĩ kĩng'ũki kĩu. Kwa mũhiano ene mĩkawa, endia irabu, sekta-inĩ cia ũkui ũndũ ũmwe na nyũmba cia mohoro nĩ imwe wa sekta iria ciahĩmbĩirie gũcenjia ũkinyanĩria wa motungata mao kũrĩ mũingĩ. Ceceni-inĩ ya Kameme TV tabarĩra-inĩ yarĩ kĩratha mũira wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, ageni nĩ mahotaga gwĩkinya tabarĩra-inĩ iyo. Mũtabania wa tabarĩra iyo Mũchai Njiriri agĩtũtarĩria nĩguo gũtigĩrĩra eroreri a tabarĩra iyo na ingĩ nyingĩ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩrorera, matigirwo matarĩ na wĩki o tiga gũcaria njĩra ĩngĩ ya raithi gũtigĩrĩra nĩ mahonia eroreri na kĩrĩa makoragwo merĩgĩrĩire. Nũgũ tũkĩrĩ na njĩra ya kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, mĩtambo ta Zoom, ta Skype, webinar, na tukiona nĩ manera tũteithĩrĩria na njĩra nene tondũ na mũgeni arĩ o gwake mũciĩ nĩ ekũranĩria na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe, koguo tũkahota kũnyihia gũtamba kana kũnyagararũka kwa mũrimũ wa COVID. Ũndũ ũcio wa kũhĩmbĩria nenda cia ũkinyanĩria ũkĩonekana gũcũngĩrĩria kũhũthia mwĩkĩre wa maũndũ. Mũchai agĩtũtarĩria mamwe ma moritũ marĩa matũnganĩte namo, gũkũ akiuga he bata andũ kũhĩmbĩria mwĩkĩre wa maũndũ nenda-inĩ. Rĩmwe no ngĩakorire kwĩna thĩna wa mĩtambo kana intaneti na gathĩna, na koguo gũkorwo na ndereti njega ndĩngĩahotetekire. No na kũrĩ o ũguo nĩ tũhotire kuona na ageni arĩa mararemagwo nĩ gũka kana kũroka kĩroko tene gũka studio-inĩ citũ marahotaga kwaranĩria na ithuĩ. Kũringana na John Omondi ũrĩa nĩ mwene mũkawa ũmwe kaunti-inĩ ya Nairobi, onake nĩ aratũtarĩria ũrĩa ahĩmbĩirie rĩciria rĩa gũtwaragĩra agũri ake irio, akiuga ona gũtuĩka kĩng'ũki nĩ kĩonekanĩte ta kĩngĩthararia biacara yake, agũri ake matiamũtirikire amu nĩ akoretwo agĩtigĩrĩra nĩ maiganĩra na motungata make. Vumbua njia mpya za kuweza kupelekea wateja chakula, haswa tukikumbuka tukianza walikuwa wanakuja hapa kukula, lakini sasa hivi wamepungua ilhali bado wanaitisha chakula. Kwa hivyo utapata tunatumia containers ama za kupakulia chakula tunaweka alafu tunawapelekea kule. Ene matatũ arĩa twaranĩirie nao gĩcukĩro-inĩ kĩa ngari cia Limuru nĩ mageretie gũkorwo makĩgitĩra athii ao kumana na mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa mahĩmbĩirie njĩra ngũrani cia kĩrĩu cia marĩhi ma ngari. Na service iyo ya Safaricom ya kĩrĩarĩ ya M-Pesa nĩ njega tondũ onũkoraga nĩ marĩha hakuhĩ andũ othe kĩrĩa na M-Pesa. Na tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ moritũ maguo, ona thengia wao kũgeria kũgitĩra athii makoretwo magĩtara hathara thutha wao gũkungĩrio bara nĩ athii ao. Arĩa mambirie kũrĩha na M-Pesa marĩhaga magacoka makarivasi, koguo tũkĩona gũtirahota gũkinyĩrĩka, na arĩa angĩ macokire matũrehera ũtungata ũcio na andũ metaga Mobitil. Mobitil nao nĩ ĩrageretie mũno, no rĩu andũ magakorwo ningĩ matirĩ na mbeca M-Pesa-inĩ. Ona gũtuĩka kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ kĩarũgamirie motungata sekta-inĩ ngũrani, andũ nĩ magĩire na rĩciria rĩngĩ rĩa gũtigĩrĩra agũri ao nĩ makinyĩrwo nĩ motungata. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Kĩhara.